Riu family itanyiheire magana mana iria ire rungu rwa ikundi 19 wa dini ya Kirimukuyu Mathira kaunti-ini ya Nyeri ni igunikite na nguku 10 harĩ o muciĩ. Ikundi ici ciamũkĩrĩte nguku ici kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyeri, mũbango ũrĩa ũhũthĩrĩte ciringi mirioni 1.2 gũkũ arĩa magunikĩte makiuga ũyũ nĩ mũbango kũmateithĩrĩria na njĩra nene. Ikundeithia tondũ nĩ ngũhota kũrera na nĩ nguona mbeca, nĩ ngũinua mũtũrĩre-inĩ wakwa. Twacirera thĩinĩ wa kahinda kanini ikwanjĩrĩria kuongerereka na o mũndũ wa gĩkundi gitu nĩ agũteithĩka. Na nĩ twĩciambĩrĩria kwendia Ngai ateithia twacirera wega. Tani nĩ ngũhota gwĩteithia na kũgũra gacukari na kũgũra ndawa rĩngĩ nyuaga ona kũgũra kamutu. Mbeũ njĩthĩ onao matitigĩtwo na thutha gũkũ makĩũria arunao kũhĩmbĩria gũka hamwe ta ikundi nĩguo kwamũkagĩra ũteithio ta ũyũ. Gũkorwo tũkĩheo mbeca tũthiĩ twĩteithie, tũkaheo ngũkũ na gaka nĩ kaũndũ kega mũno nĩ tondũ rĩrĩa twarĩ ngũkũ ici ũguo rĩ nĩ tũkũhota gũcirĩithia cihote gũtũ support rĩrĩa twendia matumbĩ ona rĩrĩa twendia nginya twahota kũrĩma tuka-produce tũcui tũingĩ nĩ tũrĩhotaga kũgĩa mbeca iria cirĩtũmaga tukahota nginya gwĩthomithia. MCA wa gĩcigo gĩkĩ Mũrĩithi Ndagita augĩte arĩ mũbango-inĩ wa gwaka kĩganda gĩa gũthondekaga irio cia ngũkũ nĩguo ikundi ici ihũthĩrwo nĩ mũrigo wa kũgũraga irio, ũndũ ũrĩa ũkũmateithia kwĩyaka kĩmũtũrĩre. Tugĩte tũtirenda kũhe andũ aitũ thamaki no tũrenda kũmahe ndwano. Ũrĩa twĩkĩte ũmũthĩ nĩ budget twarokĩte under the ward specific na tũkĩarokĩte mbeca nĩgetha tũnyitithanie ikundi 19 cia yuthi, cia timia, andũ arĩa mena mawathe nginya athuri, tuone nĩ twamahe support mambĩrĩrie. Arĩa matanagunĩka nĩ mũbango ũyũ nĩ matanyĩtwo gũkinyĩrwo nĩguo ica ikuhĩ na arĩmi makĩũrio kũnyitanaga ta ikundi nĩguo makona ũteithio ũtiganĩte. Ngĩribotera Kameme TV mohoro Gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.